Ĩtahĩtwo nĩ thirikari. Ĩtahĩtwo nĩ thirikari rĩ, wambe ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ũngĩnjũria niĩ personally rĩ, tũgĩka campaign rĩ, ndiandĩkire manifesto ya UDA. Na manifesto ya UDA rĩ, he maũndũ yaugĩte. Yarĩtie maũndũ ma housing, yarĩtie ũhoro wa universal health care, yarĩtie ũhoro wa gĩthomo, yarĩtie ũhoro wa TVET, yarĩtie ũhoro wa Hustler Fund, yarĩtie maũndũ mau mothe. Na thirikari ĩrĩa yathurirwo rĩ, executive yathire ĩkĩanjia kũruta wĩra ũrĩkũ? Ũcio. Na ndĩrenda ũririkane atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mekwĩrĩtwo haha nĩ Senator Nyũtũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa when it fits them, mahũraga rũhĩ. Hĩndĩ ĩrĩa arauga atĩ ũrĩa mĩcemanio ĩrĩa twĩkĩte Meru na Nyĩrĩ na Karen na kũrĩa Kericho, hĩndĩ ĩyo ithuĩ twathiaga twĩ party ya onake hĩndĩ ĩyo akorwo party ya UDA nĩ mũmbunge no abuatĩte Gachagua wĩ executive na akauga haha ũrĩa Gachagua atũtongoretie agĩka maũndũ mega. So you must agree that angĩkorwo hĩndĩ ĩyo, if it was okay that time to work with government, it is still okay now to work with government. If it was okay to work to agree with what Gachagua was saying then, it is okay to agree with William Ruto now and mũndũ ũgwĩtwo DP Kindiki even now. We no wonire ũhoro ngũrani nĩ ũndũ wa maũndũ make personal. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, ũngĩmũthikĩrĩria thaa ici, hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo twekaga maũndũ mau rĩ, hĩndĩ ĩyo twathiaga mĩcemanio ĩyo rĩ, twathiaga twĩ ambunge othe. Hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ Kericho, ũngĩmũria nĩ ekuga haha rĩ, twathire tũrĩ ambunge othe tũtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũ? Rigathi wa Gachagua. Tũtiatongoretio nĩ speaker. Ĩ nĩgetha ũkiuge ũhoro wa independence ya bunge, tũtiatongoretio nĩ speaker, twatongoretio nĩ Gachagua. Koguo na thaa ici rĩ, tũngĩthiĩ tuikare thĩ na nĩtũthiaga kĩndũ gĩtagwo PG, matiũkaga PG aya. Ũyũ nderega gũka PG. PG iria ciothe twĩkĩte nderega gũka. Ũyũ gwĩtwo Kagucia. Ndokaga. Koguo rĩ, Mũrekire twathiĩ PG oro rĩ, ĩmwe. twathiĩ PG rĩ, nĩwokire. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩwokire yo. No PG ĩyo Nĩwokire. mũrathiĩte kũrehe Raila on board. Tũrathiĩte. No, Mũtirathiĩte nĩwokire. kwaria cia kahũa. Thikĩrĩria, ndangĩmenya. Ika nĩwanyita. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndangĩmenya maũndũ marĩa maririo Mũrathiĩte kuo, kũrehe tondũ Raila ndarĩ kuo. thirikari-inĩ. Wanyita? Na rĩu mũtuma maũndũ marĩa twereire andũ a Kenya. Na tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, twarĩkanĩre atĩrĩrĩ, Jeff, hĩndĩ ĩyo Mũndũ akĩaria ndereti. Nĩguo. Tũtige kũhuhania. Hatirĩ thĩna, nĩ hega, thiĩ na mbere. Na ndagwo ndamũririkania. We are on the floor, thiĩ na mbere. Now, koguo rĩ, gwĩtwo PG ndokaga. Twĩkĩte mĩcemanio Karen, mĩcemanio tena tweka mĩcemanio State House, ndokaga. Koguo ndangĩmenya maũndũ marĩa mekagwo atĩa. Maciragwo. Koguo ona andũ mathiĩ macira makauga ũũ nĩguo tũgwĩka rĩ, twathiĩ twacira twauga barabara ya cia Mau Mau nĩ ikwamĩte rĩ, tũgũcikwamũra rĩ, tũgũcikwamũra atĩa? Twacira rĩ, tũkaheana mawoni rĩ, tũkaiguithanĩria, tũkauma twĩ kĩongo kĩmwe rĩ, tondũ we ndauma kuo rĩ. Twathiĩ mbunge ona andũ arĩa angĩ marauga kaũndũ fulani na ndanyita rĩ, akauga thirikari nĩ ĩkirwo atĩa, mbunge nĩ ĩkirwo atĩa, nanyitirwo mateka. Nĩnyitirwo mĩgwate. No ti kũnyitwo mĩgwate, nĩ tondũ ndarĩ kuo. Aya. Ndũngĩmenya maũndũ ma thĩiniĩ. Arenda rĩu na arenda rĩrĩ oke haha arĩrĩrie atwĩre ũrĩa twekaga mũthenya ũcio, na ndarĩ kuo. Hau ndona hena ũhinga. Senator Junior, tũrenda ũcokie one 2 minutes nĩgetha twambe tũthiĩ tũthomerwo news ndagĩka icio igĩrĩ. Cokeria, ndona wandĩka. Ah, thank you, thank you, thank you, thank you, Jeff. Ma highlight. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, aheshimiwa kamariganĩirwo ndĩ haha onani, ona matigire cukuru tarĩ nyamũ tarĩ yao kĩbindi tarĩ Ah, nĩ mũndũ ũrĩa. marĩ aiki. No nĩ ngwendaga kwĩra mheshimiwa Kang'ombe atĩrĩrĩ, nĩiga nĩ ũkagĩthikagĩrĩria, no ngwĩciria he handũ atananyita ngugĩte, no korwo nĩ athiĩte network hihi tondũ akiuma ngari-inĩ. Arauga atĩ twathiĩte mĩcemanio tũtongoretio, tũtiatongoretio nĩ speaker, na koguo tũtibataire kuga atĩ mbunge nĩ captured kana nĩ nyite mĩgwate nĩ President William Ruto. Ngwĩciria ndananyita kĩndũ twĩtaga context kĩrĩa gĩtũmĩte njuge ũguo. Ngugĩte ũguo tondũ mheshimiwa Kagucia ekugĩte nĩ maretigĩra mũno bill ya Bill. kahũa ĩrĩa ĩtũmĩtwo Senate ndĩgoke kũgĩe na maũndũ magũka mekwo amendment. Nĩho ngugagĩra atĩrĩrĩ, amendment yothe kana watho wothe ũngĩhĩtũkio mbunge rĩ, no njĩtigĩre kana no ũhĩtũkio ũrĩa ũtegũthiĩ ũrĩa William Ruto atarenda, tondũ ena ambunge aingĩ ake a Kenya Kwanza na ODM. Koguo ndikugaga ũhoro wa mũcemanio atĩ tondũ ũrĩa mbunge ĩrokĩra ha, I mean, compromise kwa mbunge kũrokĩra ha. Ngũcokagia gũgĩtuĩka Kagucia nĩ ekugĩte nĩ aretigĩra no hagĩe na thĩna wa bill ĩyo gũkorwo nĩ ĩgwĩkwo amendment. Koguo hau nĩho ngwenda kũmwĩra hau ndekũiguĩte wega. Kaũndũ kau kangĩ nĩ agweta ũhoro wa atĩ angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ twetĩkanagia na maũndũ marĩa maragio, ona rĩu nĩ tũbataire gwĩtĩkania namo. Ndĩmwĩre twetĩkanagia na maũndũ hĩndĩ ĩyo tondũ hihi nĩ tuonaga mamwe nĩ mega na nĩ magũteithia andũ aitũ. No rĩrĩa twathire tũkĩona maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia, magakorwo kĩrĩa mũno kĩra inform decisions kana matua magĩtuo mũno ti magũteithia mũingĩ. Hihi mena maũndũ mangĩ maratũma matuo, na hihi harĩ andũ amwe marateithĩkĩra rĩu tũkĩanjia kũranwo. Na ndĩnjĩre Kagombe tondũ nĩagweta nauga mena kaguceri, mena family, angĩ mena ciana, no ndanetĩkĩra kuga mena atumia. No nĩ ndiũĩ mũndũ akĩgĩa ciana no mũhaka akorwo na mũtumia. Koguo ndirikanie Kagombe atĩ mũtumia mũkĩambanĩrĩria ona arĩa matigana manatigana mwambanagĩrĩria mũrĩ andũ ega. Koguo ndũngiuga atĩ tondũ mũthenya ũrĩa wa mbere twekire ũhiki nĩ twendirwo kiss the bride na ngĩmũkiss rĩ, atĩ angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ ndamwendete kana nĩ twĩtĩkanagĩrĩria mũthenya ũcio wa ũhiki rĩ, ona rĩu tũbataire gwĩtĩkanĩrĩria rĩrĩa mathĩna mokire. Koguo rĩ, ndĩmũririkanie maũndũ nĩ macenjagia kũringana na ũrĩa maũndũ makĩrĩ hĩndĩ ĩyo. Okay. Nginya rĩ-